Ene mĩciĩ ĩrĩa ĩ riri, ene nyũmba iria nene, ene biacara iria ikũrĩtie taũni ya Isebania, arugũria a maũndũ matoĩkaine atĩ no mehande mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, atirĩrĩria kaunti ya Migori no imwe cia njĩra iria ihũthagĩrwo gũcora mbica ya Agĩkũyũ arĩa matuĩte Isebania mũciĩ. Ndecirie gũka gũkũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ kũrĩa nĩndonire ndingĩhota, ndirĩ mũgũnda, ndirĩ kĩ, kamũgũnda karĩa karĩ ho ka baba nĩ ĩka inya, na nĩ wa atumia, na nĩ wa atumia atatũ, na arĩ na ihĩĩ 11. Wama ithuĩ Gĩkũyũ tũrĩ andũ a kumagara, rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, ngĩũka ũguo, ona ndiarĩ nginya ona tigiti, nĩ gũkomba ndakombire. Niĩ ndiatuĩte no ngũre Mũgĩkũyũ at that far end. No rĩu niĩ ndamakire mũno ndakora gũkũ nĩ Agĩkũyũ mararuta shughuli. Mbere ya Mũgĩkũyũ wa mbere aturĩtie kũgũrũ gwake mwena ũyũ, Isebania yarĩ werũ kũrĩa andũ a rũrĩrĩ rwa Abakuria rũrĩa rũkumĩte ũrĩithia wa mahiũ marĩithagĩria makĩrĩmaga ngwacĩ na mbakĩ. Agĩkũyũ a mbere marĩ athuri atandatũ arĩa macemanirie gũkũ na magĩtua itua rĩa gũkũria taũni ĩno. Hĩndĩ ĩyo gĩkĩonekana tarĩ kĩroto gĩtangĩakinyanĩire. Gatagatĩ ga athuri acio erĩ marĩ o muoyo o gũkũ Isebania. Tũgĩũka gũkũ 1972 gũtiarĩ kĩndũ ta taũni, no barabara ĩno ya rami yaumĩte ĩkathiĩ ĩhetũkĩte ĩgathiĩ nginya Tanzania, na harĩa boundary-inĩ noho harĩ tũnyũmba tũtatũ twakĩtwo hau nĩ ahũri a biacara. Agĩkũyũ maugaga atĩ mumagario wa njũa igĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ kumagara tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ andũ a kwĩyethera. Na rĩu tũngĩaikarire o harĩa Nyĩrĩ kana tũikare o hau ũguo rĩ, tũngĩonire kĩruru kana andũ maheane thĩna hau tu. Mũndũ ũtaumagaraga augaga mamu wao no ũrugaga kĩ? Irio njega. No ũngiumagara na kũu ũguo rĩ, nĩ ũkũgĩa na ma na mĩaramano ya maũndũ. Ũgathiĩ ũgaikarania na mũnjaruo ũkamenya ũrĩa endete, ũgaikarania na mũkuria ũkamenya ũrĩa endete, na maica makenderea. Ĩĩ. Kaingĩ mũndũ akiumagara, tondũ nĩ nyumagaraga kaingĩ, nĩ akoragwo na na kaguoya keho we ga kũrigwo nĩkĩ ũgũkora kũrĩa. Rĩrĩa watuire itua rĩa kumagara, guoya ũrĩa warĩ naguo mũnene warĩ ũrĩkũ? Ah, reke njuge guoya ũrĩa ndarĩ naguo mũnene rĩ, nĩ ndathiĩ kũndũ kũu andũ acio kũrĩa acio ndakora rĩ, ngũikarania nao na njĩra ĩrĩkũ? No nake tondũ Ngai akorwo e mbere maũndũ-inĩ mothe rĩ, mahinda marĩa ndakinyire gũkũ nĩ twahotire kũingĩrana na andũ acio, tũkĩingĩrana, ngĩruta wĩra wakwa na nginya ngĩkinya harĩa nginyĩte tondũ ndiagĩte o kanyamũ. Ũmũthĩ ũyũ, kuma kũrĩ Agĩkũyũ atandatũ, Isebania nĩ ĩmwe ya taũni iria ci nja wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ iria ci Agĩkũyũ arĩa aingĩ mũno. Kĩo kĩao gĩa ũtukũ na mũthenya, gwĩtungumania makĩrutaga mawĩra maritũ na maritaritũ, nĩkuo kũhete Isebania riri ũrĩa ĩnaguo ũmũthĩ na ngumo ya gũkorwo ĩrĩ taũni ĩrĩa ĩheaga kaũntĩ ya Migori mbeca iria nyingĩ mũno makĩria na njĩra ya magoti. Tunajua Wakikuyu ni watu wa kuchapa kazi na watu wafanya biashara. Walikuja kama Isebania ilikuwa chini kidogo, lakini wamesaidia kuwezesha na kupandisha uchumi ya hapa kwa ile bidii na ile biashara wameleta mbalimbali. Ukitembea maduka zote hapa karibu za huko ndani ndani, nyingi utapata ni Wakikuyu. Sasa naona kama tumechanganyikana vizuri, tunaishi nao vizuri, biashara yao wanafanya vizuri. Hata watu walinzi, tuseme walinzi, tuseme sana sana kazi ya walinzi, watu wa mkono. Walinzi ni watu wa hapa ambao wanawaangalizia nyumba zao wakati wamefunga. Mũgarũ na Agĩkũyũ arĩa makoragwo nja wa itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ, biacara iria marũgamĩtie gũkũ, mĩgũnda magũrĩte na mĩciĩ ĩrĩa makĩte, nĩ ũira mũiganu atĩ gũkũ nĩ mũciĩ, ti kũndũ gwa gũthũkũma mũndũ akĩinũkagia. Ũtonga wa Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Isebania nĩguo ũkoragwo ũrĩ rũgano rwa mwĩhoko wa mũndũ ũrakinya taũni-inĩ ĩno rita rĩa mbere, tondũ othe maranjĩra atĩ mokire gũkũ mũndũ akuĩte o nguo cia gũcenjia. Mwaka wa 2000 nĩguo ndokire, na ndoka gũkũ wĩra wa mbere kũruta gũkũ ndambirie ka wĩra ka hoteli, ngĩrutanga wĩra wa hoteli, Ngai akĩndathima ngĩhota kũiga rĩu wĩra ũcio ũyũ ndĩ naguo gũkũ. Thabarĩ ya kuma Naikuru handũ hetagwo Bahati mairo 9 nĩ yarĩ nditũ hanini, no Ngai tuoka gũkũ Ngai nĩ atũrathimire tondũ tũtingĩaga kanyamũ tũngiuga nĩ tuonete kuma gũkũ. Rĩu na tũgakenera Ngai tondũ tuoka gũkũ nĩ twahotire nginya gwaka mũciĩ Naikuru, na mbere ĩyo tũtingĩahotire. Ndanjĩrĩirie kwara indo harĩa thitĩnji. Ma plastic, ma plastic nĩ mathiaga mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndagĩthire na ngĩkorwo nĩ ndacokire kũhota gũgĩthiĩ gwa Kenpoly gũkua indo ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo transport no yarĩ na hinya tondũ twahũthagĩra mbathi cietagwo Nairobi Bus Union. Rĩu nĩ ndagĩcokire rĩu mahinda-inĩ maya niĩ kũrĩa ndĩraikara nĩ gwakwa ũguo kwĩrĩte Waima Junction hau nĩ kilomita ĩmwe na nuthu. Isebania, Mũgĩkũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matĩĩtwo mũno. Athuri a kĩama kĩa mataũni-inĩ ĩno maroiga atĩ kũnyitana kwao nĩkuo gũtũmĩte matĩo. Ndundu ĩno ya athuri nĩyo yacarĩkirie mĩhaka ya Kabete, Rware na Metũmi ĩrĩa kaingĩ ĩgayũkanagia andũ me gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na mũndũ akinya macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Kehancha harĩa taũni ya Isebania yambĩrĩirie nĩho atigaga mĩhaka yake akaingĩra Isebania e Mũgĩkũyũ. Andũ makorwo me brother and sister ona ũndũ ũngĩũka kana nĩ mũrimũ kana nĩ gĩkuũ andũ othe makorwo me kĩndũ kĩmwe na tũtingĩraga atĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ akorwo akĩruta nguo twĩroreire aca. Hĩndĩ ya gĩthurano, ũingĩ wa Agĩkũyũ na njĩra ya mwanya nĩguo ũtuithanagia arĩa mekũiyũkia iturwa itiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Migori. Wĩhokeku wa Mũgĩkũyũ na ciĩranĩro cia kura yake nĩguo ũtũmĩte matume ndũgũ ya mwanya na Ngavana Okoth Obado na mũmbunge wa Kuria ya Irathĩro Mathias Nyamambe, ũhotani wao na njĩra nene ũkĩhutanio na Mũgĩkũyũ. Nĩ tũkenaga mũno nĩ mũmbunge witũ nĩ ũndũ nĩ ũndũ wa kuona ũingĩ witũ ũrĩa twĩ naguo gũkũ na kura iria twacangĩire kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩatũmire oe ikinya rĩu agĩtũnominĩtĩra mũirĩtu ũmwe witũ wĩtagwo Grace Wangari na nĩ atũteithagia mũno nĩ ũndũ kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma mũmbunge ũcio ndakoragwo ena ubaguzi ona ũrĩkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na nĩ mũndũ wendete rũrĩrĩ mũno mũno rwa Gĩkũyũ. Tondũ Agĩkũyũ a gũkũ nĩ maditamainaga kura cia gũkũ mwena ũrĩa mwacikia mũndũ ũcio no nginya ahote. Koguo rĩrĩa ngavana amenyire ũguo nĩ ahotire gũtwĩta na agĩtũkaribisha gwake na tũgĩthiĩ na tũkĩrĩanĩra nake na tũkĩmwĩra nĩ tũkũmũhe kura. Na rĩrĩa twamũheire nĩ ahotaga gũtũ recognize ona akĩaria nĩ aririkanaga kũrĩ Agĩkũyũ me kũrĩa mũhaka-inĩ na nĩ amatanjaga nginya nĩ atanjaga athuri acio matũrũgamĩrĩire nĩ amatanjaga na marĩtwa. Ona ũmũthĩ ũyũ athuri acio matũrũgamĩrĩire kwaranĩria na ngavana no ta ũrĩa ũngĩhũrĩra thimũ twaranĩrie nawe. Nĩ kaũndũ gakoragwo nĩ tuonaga harĩa hena kĩrĩa na nĩkĩo gĩtũmaga tũkorwo twĩna thayũ mũingĩ mũno gũkũ. Thutha wa gũikara gũkũ kwa ihinda iraya, maiyũkĩtie ũndũire wa Abakuria na andũ a Tanzania mĩhumbĩre-inĩ yao na irio-inĩ iria marĩaga. Mahikĩte na makahikania na Abakuria na arĩa maikarĩte gũkũ kwa ihinda iraya maragia Gĩkuria kĩrũngarũ. Ndona thamaki ngona omena kĩ no rĩu gũkũ ndakorire rĩu rĩu ndingĩnina thikũ ithatũ itarĩte omena itarĩte thamaki ngĩmenya ona gwĩciria gũkĩra andũ arĩa ana kũrĩa gwitũ. Mi saizi huwezi niletea githeri nikule. That is one. Nishazoea ugali, ugali ya brown, that is their staple food. Hiyo ugali ya muogo, yani nisha Kuria is in me now. I cannot move from Kuria. But I'm also proud to be a Kikuyu, but I'm in Kuria. And that is where niseme maisha yangu iko hapo na lazima nishukuru. Watu ambao hawatutembei tumelala, ndio maana tunaona mambo mengine ni kama ni miujiza tunayaona, tunasema tunaweza sasa ni ile nafasi hatuna kwamba tunaweza kufanyaje na sisi tukawaiga ili tuwe kama wao. Ndĩna ndereba nyingĩ mũno mĩkuria na makondakta na ndatua kũmahe wĩra ndicagũranagia atĩ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ atĩ he Mũgĩkũyũ nĩ ũndũ ngari nĩ ya Mũgĩkũyũ ĩhĩ tũhotaga kũrutithania wĩra na othe hamwe oka ongorwo nĩ Mũgĩkũyũ nĩ Mũkuria ongorwo nĩ Mũgĩthii ongorwo nĩ Mũjaruo ũcio oka kũhoya wĩra tũtiendaga gũtuĩka atĩ twĩna ũkabira. Amwe ta Peter Wainaina mokire gũbundithia andũ arĩa angĩ ũtaaramu ũrĩa mokire naguo gũkũ gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka arĩ na andũ 20 arĩa magereire moko-inĩ make. Kwa experience ĩrĩa ĩnayo gĩteithia gũteithia mũndũ ũngĩ ũguo nĩguo hathiaga tondũ nani ndiarĩ nayo nĩ gũteithio ndateithirio nĩ mũndũ rĩu tũgathiĩ ũkaneana nĩ guoko yani ũgathiĩ ũgĩteithanagia ũguo na nĩ wega nĩ ngenaga. Kũmenya ũndũire wa andũ a gũkũ na kũũtonya biacara-inĩ nĩ ũndũ ũteithĩtie onjoria na njĩra nene. Gũkũ tũhũthĩraga mbeca ici ĩno nĩ 10,000 ya Tanzania ĩno nĩ 5,000 ici nĩ ciringi 400 ma 50 cia Kenya. Kwa mũhiano Peter Mwangi na mũtumia wake Damaris Wanjiru nĩ endia oma a thaburia iria nene. Rĩciria rĩa gũciendia rĩarehirwo nĩ kũmenya atĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Abakuria mũndũ aracia arĩkagia na gũtwarĩra nyina wa mũirĩtu thaburia na baba wao akaheo mũrĩngĩti. Nĩ ndutĩte wĩra Kiambu gwa kanjũ na maũndũ marĩa ndonaga kũu ndingĩringithania na maũndũ ma gũkũ tondũ gũkũ mũtũrĩre nĩ mwega, mĩikarĩre nĩ mĩega Na mbeca tũtiagaga ũguo mũno tondũ nĩ wĩra wa biacara nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa biacara. Wĩyũmĩrĩrie ndĩna mũgũnda ĩka inya, kũrĩa Ng'arua ndĩna ĩka ikũmi, karĩa ka baba nĩ mburoti ĩmwe. Ingĩaikarire harĩa rĩ, ĩno mĩgũnda 15 ĩno mĩgũnda 14 ndingĩarutire kũ? Ĩka 14. Na rĩu gũkũ ndĩrona maũndũ mangĩ gũkũ tondũ haha nĩ hakwa na hangĩ na hangĩ. Marĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, atumia kuuma bũrũri-inĩ wa Tanzania na a rũrĩrĩ rwa Kuria makoragwo matũgĩrĩtie mũthuri Mũgĩkũyũ na njĩra ya mwanya. Arĩa maikarĩte gũkũ nĩ maratũtarĩria itũmi cia wendo ũyũ. System ĩno ya gũkũ kwao nĩ metĩkĩtie mũno ũhoro wa kũhũra atumia na gũtema mũtumia athuri. Rĩu rĩrĩa maigua mũgĩkũyũ atĩ ndahutagia mũtumia ndehutagĩrĩria, nĩkĩo gĩtũmi mendaga mũno anake agĩkũyũ nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũkoragwo makoragwo naguo. Nowe kwao mũthuri oĩ nĩgetha amenyekane nĩ mũthuri no nginya ekĩre mũtumia arama na banga. Ĩ tondũ rĩu andũ andũ aya okorwo nĩ gũtũra gũkũ taũni athuri matũraga taũni magatiga mũgũnda gĩcagi-inĩ. No rĩu aikio nĩ mũgĩkũyũ wĩra nĩ oke taũni arute biacara rĩu ũcio nĩkĩo mendeire agĩkũyũ. Ĩĩ tondũ andũ agĩkũyũ nĩ ende athuri agĩkũyũ nĩ ende tondũ nĩ andũ very hard working. Maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ mothe wakorwo menda mbembe. Abakuria arĩa manyitĩte Agĩkũyũ ũgeni gũkũ, ũndũ ũmwe na ndũrĩrĩ iria ingĩ cikaranagia na Agĩkũyũ, maikaraga magĩkumagia wega na kĩo kĩa Mũgĩkũyũ. Maratwĩra atĩ matirĩ meciria kũmahamũrithia nĩ ũndũ wa gĩthomo mathomire taũni-inĩ marigaine ya Migori hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Kũrĩa Migori kũrĩ handũ hamwe hetagwo Mũrang'a. Hmm? Nĩ ũndũ agĩkũyũ arĩa maikarĩte ho mũno makĩria. Hakĩbatithio rĩtwa hagetwo Mũrang'a nĩ ũndũ hatiarĩ kĩndũ hatarĩ ona kĩ kana kĩ kana kĩ ũngĩathire hau. Na rĩu ũngĩcoka handũ hau ũthiĩ handũ hau Mũrang'a ũcio wetagwo Mũrang'a rĩ, ndũngiuga nĩguo rĩu ũcio tondũ hatirĩ kĩndũ ũngĩona ona kĩ kana kĩ na nĩo marĩ kuo enyewe. Ithuothe tũtingĩiganĩra harĩa na nĩkĩo tũhotete kũingĩra bũrũri wothe tũgĩetha o njĩra ingĩ tũngĩhota gwĩteithia. Koguo nĩ maririkanage kũrĩ andũ ao mena kũrĩa thĩiniĩ rĩrĩa kũratũhũkwo maũndũ marathiĩ maka affect andũ aya rĩ, nĩ makoragwo mena bitterness nene mũno kũrĩ ithuĩ. Nĩ tondũ maita maingĩ andũ arĩa makoragwo mena kũrĩa aitũ matiĩciria gũkũ nĩ kũrĩ Agĩkũyũ. Ona rĩrĩa kuoneka nĩ kĩndũ ta haro ũguo rĩrĩa igũtuĩra cioneka, ũkona reaction ĩrĩa menayo, mara react ta gũtarĩ andũ ao mena nja. Mokire, magĩkuona, magĩkwenda na magĩgũtua mũciĩ. Agĩkũyũ arĩa mokire mũciĩ-inĩ ũyũ wa Isebania maroiga atĩ makoragwo manyitanĩte ta mũtĩ wa ikorobia, kururĩra kũnyitana ta mũtĩ wa ikorobia, o rũhonge he harĩa rũteithagĩrĩria. Kũnyitana gũkũ nĩkuo kũmateithĩrĩirie gũkũria taũni ĩtarĩ ho na ĩgatuĩka ĩmwe ya taũni iria ciheaga kaũntĩ ya Migori mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Isebania mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania kaũntĩ-inĩ ya Migori, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.